Ngai tuine rwimbo ru. Soragosho ngoda kweyo mweke yo ndi mugwate ogani thini wa service eno muigwe mwe haria hagirire tukiambararia Ngai witu ona ningi tugithie na service ya giathi kia mwathani erekei tuhoe. Mwathani mwega na muigwa tha twagucokeria ngatho na tuga ni wega ni tondu wa tha ciaku na wega waku Ngai ni wega mwathani tondu wa gutumenyerera kiumia kiu giothe githirite ona ni wega mwathani ni tondu wa muthenya wa umuthi uria mwathani tukite gukungwira kuriuka gwaku na unene muno kuma kabirira-ini na riu mwathani wariukire no hotani munene Ngai na ithu twahoya hotani ucio mwathani ihinda riri mwathani tugukorwo twi thiini wa gikaro giki Ngai araniria na ngoro citu tucerere mwathani tuhe hinya waku na wega waku Ngai giuke mwathani nigetha uturathime tugithii na mbere mwathani na service ino Ngai etikira kwaraniria na ngoro citu muthamaki mwega no tuiyuririre ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe turi iguru ritore kuniria muro muthamaki waku ukia uri wendete we ni wikao uko the tore wikao uko iguru tumathirise gutigana na utwahere mehia maitu ataure ithu twagira matwihagie na ndukatore mageri-ini ukonoke tuhonokagia ruini na nduthamaki waku amen. Ngai tuikare thi nigetha tuhoe. Ngai mwene hinya wothe wewe ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeriria mao mothe ni mamenyetwo niwe na ningi gutire maundu ma hitho utoi theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho mutheru waku thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagirirwo ni gwika ni undu wa Kristo mwathani witu. Ni guthoma maathani no tutigucokia turicokia haria riria ndiririkia ria guthoma mothe no ria mwisho niho turicokia mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciathikire maathani maya. Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie ni nie mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingi tiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianiro wa kindu giothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana kindu kimai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamĩrĩre kana ucihoye nigukorwo nie Jehova Ngai waku ni Ngai we uiruga kinyeria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiri itha aria manyendete na makaigua maathani makwa ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakoiga ati mundu ndehetie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Ririkanaga muthenya wa thabatu wa murage tutagawira mithenya itandatu ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatu ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo
kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiyo waku kana mugeni uri gwaku mucie negukorwo Jehova ne oimbire iguru na thi na iria riria inene ona indo ciothe iria iri kuo mithenya itandatu akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabatũ akiwamura ya thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria ohetwo ni Jehova Ngai waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe ithuothe mwathani tuiguire tha kei turugame na iguru nigetha tuthomerwo thaburi ya muthenya. Kristo ni muriuku, Kristo ni muriuku. Kei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, we watoririe gikuo na undu wa Jesu Kristo muruguo wa mumwe na ugatuhingurira muromo wa muoyo utagathira, nituguguthaitha twinyihitie ati ota uria wikagira meririria ma maundu mega ngoro-ini citu ni undu wa wega waku kiumbe uria ugututongoria, o uguo utume ati ithuĩ tumekemo na tumahingie ni undu wa guteithio hingo ciothe niwe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu uria utuire na uthamakaga hamwe nawe na Roho Mutheru Ngai umwe hindi ciothe tene na tene. Kanitha tuge amen. Thaburi ya muthenya ni thaburi ya 118 namba cia haria kianda 735 igicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene. Aisraeli ta ni moige uguo ati utugi wake ni wa tene na tene. Turuge hari 14 Jehova ri niwe hinya wakwa na nowe gitumi kia nyine nake ni gutuika atuikite uhonokio wakwa. Hema-ini ciaria thingu ni mugambo wa ruhio kuri o wa gukunguira uhonokio ati guoko kwa urio kwa Jehova gwikaga maundu ma uhoti. Guoko kwa urio kwa Jehova ni gwitugireire. Guoko kwa urio kwa Jehova ni gwikaga o maundu ma uhoti. Nie gukua ri ndigukua ni gutura muoyo ng'anage mawiko ma Jehova. Kuherithia Jehova ni aherithitie oma no ndandekereirie ngue. Tunyitanire hamwe ithuothe. Ithe witu arogocwo ona murio ota uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na rio gwatuika igo ciothe tene na tene. Amen. Nitukuona waraka tora wandikitwo ni Paulo kuri Akorinitho wa mbere kwanjĩrĩria kamuhari Akorinitho wa mbere murango wa 15 kwanjĩrĩria kamuhari ka 17 tukinyie kamuhari ka 26. 1 Corinthians chapter 15 from verse 17 to 26. Aikoro mwiho no tunyitanire. Na korwo Kristo ndaigana kuriukio gwitikia kwanyu gutikiri kiene. Mehia manyu ona riu mugituire onamo. Ona ningi andu aria marikitie gukoma methiini wa Kristo ri ona okura makiurite. Kugikorwo kwirigirira kuria twirigiire Kristo gukonie o muoyo-ini tutuire ri ithue turi akumirwo tha gukira andu aria angi othe. No riri uria kuri ni ati Kristo ni ariukitio akoima kuri aria akuo
agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Amukuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa mũndũ, kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke o nakuo. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu-rĩ, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ itari-inĩ rĩake. Mũtũũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩamũrigĩrĩrio, rĩrĩa akane Ngai ithe ũthamaki, o rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe, o gwata hinya ũngĩ o ũrĩkũ. Nĩ ũndũ we ndarĩ hingo atarĩ thamaka, o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake rungu rwa makinya make. No rĩrĩ, thũ ĩrĩa ĩkarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Rĩu nĩrĩo ithomo kiugo cia Ngai. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili kwa wamama. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili kwa kanisa. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokanio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 28 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Nayo thabatũ yathira, mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, Mariamu Mũmagidalini na Mariamu ũcio ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, mũraika wa Mwathani agĩikũrũka kuma igũrũ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia na akĩrĩikarĩra. Mũraika ũcio okire ahana rũheni, nacio nguo ciake ciarĩ njerũ o ta ira. Na arangĩri makĩmaka mũno na makĩinaina, makĩhana ta andũ makuĩte. Nake mũraika ũcio akĩĩra atumia acio atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩamu nĩnjũĩ mũracaria Jesũ ũrĩa ũrambĩtwo. Ndarĩ haha, nĩarĩkĩtie o ta ũrĩa oigire. Tokai muone harĩa ararĩ. Rĩu thiĩi narua, mwĩre arutwo ake atĩrĩ, nĩariũkĩte kuma kũrĩ akuũ, na nĩegũthiĩ Galili mbere yanyu, na kũu nĩkuo mũrĩmuona. Ririkanai ũguo ndamwĩra. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ na ihenya mamakĩte, no marĩ na gĩkeno, magĩteng'era kwĩra arutwo ake. Na rĩrĩ, o rĩmwe Jesũ agĩtũnga atumia acio, akĩmeera atĩrĩrĩ, mũrĩ ega. Nao magĩthiĩ harĩ we, makĩmũnyiita magũrũ, makĩmũthathaiya. Nake akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mwĩre ariũ a Awa mathiĩ Galili, kũu nĩkuo makanyona. Na Injili no ĩrathiĩ na mbere. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa
Kibatithio kia andu agima Rufus tuguthi kwiririkania mihitwa iria twehitire hindi iria twabatithirio tondu muthi kuriuka gwa Kristo guturirikanagia gwikira hinya na gukua na kuriuka gwake. Koguo ni tuguthi kuririkana mihitwa iria twehitire kana maundu maria twoimbũrire hindi iria twabatithagio. Andu aya nyenda muno tondu andu othe magirirwo mahuine magiciarwo mehia-ini. Kira giciaritwo ni mwiri na andu aria makuite andu aria maikaraga mena mwiri matingihota gukenia Ngai no matura mahitagia mageka maundu maingi maria matari mega. Na ningi tondu muhorokia witu Jesu Kristo ni oigire atiri gutire mundu ona uriku kahota gutonya uthamaki-ini wa Ngai atambite guciarwo ringi na mai na Roho Mutheru. Ndu ucio tuhoe Ngai atuhe wega wake nigetha turirikane mihitwa iria twehitire hindi iria twabatithagio nigetha tumikire hinya uturirikane ubatithio twabatithio watonyire thiini wa gutuika kanitha wa Kristo na tuture tumburaga mwathani ucio. Atiriri andu aya nyue nyenda muno tunganite ha muthenya wa umuthi nigetha tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gututuria na mihitwa iria twehitire hindi iria twabatithirio. Na mihitwa ni okiririkanio kia maundu maria twaririkanire ati Kristo ni akuire ni undu witu na akinea mwene agikua mehia maitu. Ni undu ucio ni ngwenda turirikane mihitwa iria twehitire na ni tuguthi tugicokagia uria twarigire gucokia. Atiriri ni ukurega shaitana maira make mothe na nguthi cia thino itari na bata na miago ya thino ona ningi kwiriria maundu ta maya na kwiriria kwa mwiri ndukana marumirire kana utorio nimo tucokagia ni ngumarega mothe. Na atiriri ni hindi njega twitumbure witikio uria twitikiti naguo wa atumwo hamwe witikio twitikiti wa atumwo. Atiriri ni njetikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na agetikia Jesu Kristo muro wake wa mwathani witu ati ni aciarwo mwiritu wetagwo Mariamu na ni agirirwo ni undu wa Roho Mutheru na akinyarwo hindi ya Pontio Pilato na akiambwo muti iguru na agithikwo na agikua agikuruka kwa ngoma. Ningi muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na waikare gukoni kuro kwa Ngai the witu mwene hinya wothe na akenea koima kuu oke gukwacira memuna makuite. Na ningi etikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mukathoriko naguo iguano wa andu aria atheru na kuo kuherwo kwa mehia na kuo kuriuka kwa mwiri naguo motaga thira. Amen. Atiriri witikio ucio ni witikitie nama kanitha. Na atiriri wabatithio thiini wa witikio ucio na atiriri ni urika maundu maria mothe Ngai enda wikage na uigue maathani make hingo ciothe umarumagirire na uthia na mithiire yake yerekaine na matuku maria mothe ugutura muoyo. Rekei tuikare thi tuhoe. Ngai we wiro ni tha itikira gutumati ona riu Adamu uria wa tene akue thiini witu na tututhe thiini wa witikio ucio nigetha thiini waku tuture tukwihokete ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Itikira gutumati meria maria mothe ma miri itu mathi na mbere makuite ona riu ni undu wa kuriuka kwa Jesu Kristo na maundu maria mangi ma roho mathi magikuraga thiini witu onaguo. Atuge ameni. Itikira gutumati tugie na hinya muno nigetha tuhote gutoragia shaitani na thino na maundu mothe ma thino. Ngai tugucokeria ngatho ni undu wa gutuhe mweke ungi wa kuririkana kuriuka gwaku kuria guturirikania maundu maria manene watwikiire hau mutharaba-ini na hindi ubatithio witu tukiuga ni twamba Kristo ni twamba mehia maitu iguru wa mutharaba wa Kristo na twakua ni hamwe na twariuka nake kuria mwathani ungikorwo tumite tukorete gukurumira toria mwathani twani gukorwo tugika. Ngai utukirire no tutherie no tume mwathani kweruhia witikio witu na ubatithio witu ugie na kiguni thiini wa miture itu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nĩ
hau twakinya nĩ tũkũria praise team moke haha nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cigana ũna cia kĩgoco nĩgetha tũkũngũĩre kũriũka kwa Jesu na ũhotani mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Na gĩthũngũ tũrauga Christ is risen. Na nyuĩ tũgacokia atĩa? Jesu nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku kũna kũna. Kana tiguo? Jesu nĩ mũriũku. Koguo Gĩkũyũ nĩ ndĩkĩũĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtongorio na kĩgoco. Twĩna gĩkeno na tũcanjamũkĩte tondũ ndarĩ kaburi-inĩ. Amehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu we mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ akamegĩitĩka matihio-inĩ kũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ingĩtũra muoyo na
rire na thogora akĩhũrwo nĩ gĩagĩcotha akĩhũrwo nĩ gĩagĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hane harĩa thũicangĩhota kũkinye harĩa thũicangĩ nĩeriacukanĩrĩrwo nĩ anene okinya rima rĩa mĩrũthi mũraika mũraika naigire ndĩmũgũre na thakame anene harĩa thũicangĩhota kũki harĩa thũicangĩ Elija tukane nĩ anene okinya gĩkĩri rĩa mĩrũthi mũraika naigire mĩrũthi tu mũraika ndĩmũgũre na thakame ithe ndĩmũhithe harĩa thũicangĩ Israeli kwagĩa ng'aragu nene Elija ndungata ya Mwathani arehagĩra gĩa kũrana arehagĩrwo gĩa kũrana ndĩmũgũre na thakame harĩa thũicangĩhota kũki harĩa thũicangĩhota mũthenya ndũrakia Mwathani acoke anyiĩre tũinũke gwitũ amwe eriathiĩ amwe magatigwo makĩũria ndĩmũgũre na thakame harĩa thũicangĩhota kũki harĩa thũicangĩhota ona waganu waingĩha gũkũ thĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thakame thakame ĩna hinya ndĩmũgũre na thakame harĩa thũicangĩhota kũki harĩa thũicangĩ ndĩmũgũre na thakame harĩa thũicangĩhota kũkinye harĩa thũicangĩ mũthenya ndũrakia Mwathani acoke anyiĩre tũinũke amwe magatigwo makĩũria thĩ amwe magatigwo ndĩmũgũre na thakame harĩa thũicangĩhota kinyĩra harĩa thũicangĩ rũgama ũguo tũine rwĩmbo rwa mahoya ndũgaikare thĩ rũgama ũguo tũine rwĩmbo rwa mahoya wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa gwĩkĩire nyita guoko Baba rũgendo nĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia nyita guoko Baba rũgendo nĩ rũrũ
guoko nyitagwo okobaba ugeta hainelolo sondoisa nyariakwa egugukenya enyitagwoko nyitagwo kababa ugeta hainelolo sondoisa nyariakwa egugukenya nyitagwoko nyitagwo kababa ugeta hainelolo sondoisa nyariakwa egugukenya thank you Baba. Ngai nĩ wega nĩ gũkũmenyera wiki o yothe igua nĩ ũrarĩria Ngai nĩ gũkũmenyera wiki o yothe kũrĩa angĩ marathiĩte na ngari kũrĩa angĩ mararutaga wĩra na indo cingĩmagerire ngengero na Ngai witũ nĩ atũmenye na agatũgitĩra ĩra Ngai nĩ wega igua nĩ ũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũma kinya wone Pasaka ĩno wone ihinda rĩrĩ rĩa kũguĩrwo na kũriũka kwa Jesu Kristo wĩra nĩ wega mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa marĩa mothe agwĩkĩire nĩ mbere nĩ ũcokerie ngatho nĩ mothe agwĩkĩire nĩ tondũ we nĩ atwĩkĩire manene tũtangĩhota kweretha thank you Baba nĩ tondũ wa ũtugi waku thank you Baba nĩ gũtũmenyera wiki o yothe thank you Jehova nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho gatagatĩ-inĩ ka andũ aku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩke ũndũ mwerũ gatagatĩ-inĩ kao Ngai hinya ũcio wariũkirie Kristo kuma kũrĩ akuũ hinya ũcio nĩguo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũriũkie kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ kwa gũkorwo kwĩna families Mwathani itaraiguana mũthenya wa ũmũthĩ matingĩikarania thĩ na marĩanĩre Ngai witũ ngwatanĩre o Mwathani nĩ twagũthaitha let it be restored back in the name of Jesus hinya ũcio Ngai twawathĩrĩria Mwathani ũthiĩ na mawĩra-inĩ maitũ nĩgetha mawĩra marĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro maremereire mawĩra marĩa Mwathani matareka wega mũthenya wa ũmũthĩ mawĩra macio Mwathani matuĩke ma kwarahũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya ũyũ Ngai wa kĩrĩkanĩro reke ũthiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ kũrĩa kũratura mũno Ngai hinya ũcio warahũrire Kristo kuma kũrĩ akuũ ũhinya ũcio reke Mwathani ũke thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ warahũre mĩĩrĩ itũ warahũre ciĩga citũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo
mwathani me mĩciĩ tondũ matingĩhotire gũka ona mamuma na wendo mũnene mũno wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Ngai mwene hinya wothe ũratuĩka wa kũmaiguĩra tha, na reke hinya ũyũ Ngai ũtuĩke wa kũmacerera o harĩa marĩ, ona makomete kũu mĩciĩ-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Reke hinya waku ũtuĩke wa kũmakinyĩra na ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bũrũri ũyũ witũ mwathani twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Reke wega waku Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa gũtũkinyĩra. Thayũ waku mwathani ũrĩa ũheanaga ũrĩa ũtamenyekaga ũtariĩ Ngai, reke ũgĩe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o handũ hothe bũrũri ũyũ warũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaneana atongoria aitũ moko-inĩ maku mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe mekũrũgama Ngai mwene hinya wothe, reke mwathani maragie thayũ waku. Twarahũrĩre ikonomi ya bũrũri ũyũ Ngai. Twagũthaitha twarahũrĩre ikonomi ya bũrũri ũyũ mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai mwene hinya wothe ũroririkana atungatĩri aitũ tũkĩririkana ũyũ mwathani twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na wa area D. Ũromũhe wega waku wa igũrũ Ngai. Reke Roho waku na hinya waku ũtwaranage hamwe nake Ngai. Rĩrĩa kumagara kuma mũciĩ-inĩ wake mwathani agĩũka gũtũtungatĩra, ona rĩrĩa gũcoka Ngai mwene hinya wothe reke wega waku mwathani ũtwaranage hamwe nake. Ona twaririkana ithuĩ aya angĩ othe mwathani tũratungata rungu rwake, ũrotũririkana mwathani no twĩke wega. Tũkĩririkana Reverend Nicholas, onake mwathani ũromũrathima no mwĩke wega. Ona atungatĩri arĩa angĩ othe mwathani handũ marũma in this very diocese and even in the entire nation of Kenya, oh God, we pray in the name of Jesus Christ that God, you're going to anoint them afresh. Lord, be with them. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Reke mahunjie kiugo gĩkĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro mategwĩtigĩra na maroe hande wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. We thank you, Father. We give you praise. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai witũ, tũrathima nĩ twagũthaitha. Ona kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai, reke gĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciitũ, no tũteithie kwaga kũigua tu, no gwĩka ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩkuuga. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkie. Amen. Reke tũhũrĩre Jesũ witũ roho. Hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Tũkũria kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you. Nĩ ũndũ wa kũina, Ngai amũrathime. He gĩkundi gĩgũkĩte na Wakabũbũ na omoke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Tũrũre iruhĩrwo wega tondũ tũgeririe gũka. Mwathani agocwo nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Moses Waithaka na ndĩ mũhonoki nĩ ngenda Jesũ nĩ tondũ wa kũngwĩra na akandekera mehia makwa. Mwathani arogocwo. Ona nĩguo mahana. Mahũrei makobi nĩ tondũ wa kũrekerwo mehia. Tũtikwĩna rwĩmbo rũraihu nĩgetha hote kugora ndĩrenda kuga. Twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka kanitha ũyũ wa ACK. Kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo ndirĩ ndoka kanitha wa ACK, no mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ atũmire njũke kanitha wa ACK. Mwathani arogocwo. Kanitha wakwa nĩ wa Full Gospel kũrĩa Zimmerman. No nĩ tondũ wa Jesũ inyuĩ tũgathiĩ na inyuĩ matu-inĩ, kana ti inyuĩ? Inyuĩ tũgathiĩ na inyuĩ matu-inĩ. Koguo tũgatũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na aya maumĩte makanitha matiganĩte. Ndikwenda kũmahe kahinda tondũ wa time ya mũtaratara wa kanitha. Tunyitithanagio nĩ kĩndũ kĩmwe, the blessed assurance, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrathime. Mwathani arogocwo. Koguo no tũkorwo na ciĩrĩgĩrĩro nyingĩ maũndũ-inĩ na ngurubu na mĩnanda na mĩtaratara tũkoragwo nayo, no ĩkorwo ti kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrathime. Kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrathime. Mwathani arogocwo. Tũhĩndĩ twacamanirie na aya tumĩte makanitha matiganĩte, twacamanirie gũtarĩ na ũndũ mwega, no Mwathani thĩinĩ wa gĩkundi kĩu tũkĩona Mwathani no ahote kũhonania nĩ tondũ wa kũmwĩhoka twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũngĩ ageka ciama cia mĩthemba mĩingĩ na mĩingĩ, agekĩra aya twĩ nao, tũkamenya atĩ kũringana na kiugo gĩake ũrĩa Bible yugaga, harĩa erĩ kana atatũ macamanĩtie, Mwathani nĩ akoragwo hamwe na andũ acio. Mwathani arogocwo. Na Mwathani ndokaga arũgamĩte, okaga na hinya wake wa gwĩka ciama na kũhonania. Amen. Mwathani okaga na hinya wake wa ciama na kũhonania. Mwathani arogocwo. Tucerete gũkũ nĩ tondũ wa Alice ũyũ nĩ ũmwe witũ, nĩ tũcamanagia nake mũno, koguo mũngĩmwaga mũthenya ũmwe mũkamenya hihi nĩ okire gĩkundi-inĩ gitũ, no nginya akauga kũrĩa arĩ. Ona niĩ bishop wakwa nĩ oĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ, koguo tũtikoragwo na mĩkora gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime. Rekei tũine rwĩmbo rũmwe. Amen. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na damu, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha tamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na damu, kombolewa
Yesu iliyotukomboa na tukafanya watoto wake kuwa hai. Mungu atubariki. Tori ya mena gicunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars card kana indo ciao cia pila moke nigetha tuneane moko-inĩ ma Ngai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena mĩhothi ya pillars na hamwe moke hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tafadhali tigai gwĩkururia tũkĩare mũndũ wothe na gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mena pila moke onao nigetha tuneane moko-inĩ ma Ngai. Tao tairo gosithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa wenda nyumbore Dairo kubura na kene dairo ida siapade omuramati na nikoi kauria siana uthiro. Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe. Warĩkia kũheana Ngai nĩ wathanaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũheanĩte nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Nakĩo gĩtuĩke gĩa kũhingũra ndirica cia na igũrũ nĩgetha kuoneke ingĩ nyingĩ cieherie memenyi nĩgetha mũndũ atuĩke wa kũrathimwo. Na Mwathani Ngai wĩtwĩraga tũkũgerie nĩgetha tuone ũgũtwĩkĩra. Aya Jehova Ngai nĩ mokĩte na Mwathani tondũ nĩ ũmahete nĩ mokĩte na gĩcunjĩ ciu nĩgetha rĩu Mwathani moke makũgerie. Mwathani twahoya ũciamũkĩre igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha ona kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ gũtungata. Ningĩ Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmahingĩria irathimo ciaku na ciĩranĩro ciaku nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai Ithe witũ magoka na nyingĩ gũkĩrĩa mena cio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega nĩ ũkũmahingũra ndirica cia na igũrũ nĩ ũkũmehereria cianangi na nĩ marĩonaga wega waku kũrĩa guothe marĩrutaga wĩra makona mũthithũ wao na nĩgetha makona ciaku. Arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pila nĩ ũndũ wa project iria ciĩ mbere itũ, ũhoro wa solar system, ũhoro wa cabros na ũhoro wa rũthingo. Na Mwathani ta ũrĩa Mwathani o mũndũ agĩire kĩrĩko Ngai Ithe witũ wa igũrũ nawe na akiuga nĩ ekuoya o gĩtugĩ kĩmwe kĩa Mwathani icio cia maciaro maku marĩa tũririkanagio nĩ Paulo maciaro ma roho. Na Ngai Ithe witũ wa igũrũ twaho nĩgetha matuĩke ta maciaro ma Mwathani mamahingie. Na rĩu kĩrĩa marehe Mwathani ũkĩamũkĩre gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa ũtungata ũcio wĩ mbere itũ. Arĩa Ngai tũkona mawĩra mau tũtanyĩte makĩrĩkĩra no tũgagũcokeria ngatho. Ũgĩcirathime Mwathani na nĩgetha no marathime nĩgetha mone nyingĩ nĩgetha mahingie kĩĩranĩro kĩao Mwathani amarĩkanĩire nawe na monage ũtugi waku. Ciothe rĩu ciwe moko-inĩ maku ũcirathime no marathimo ene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na igũrũ rĩa ciana hũthĩrwo kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na igũrũ rĩa ciana hũthĩ. Tũrie church warden rĩu oke nĩgetha tũnyite ũgeni na twĩtĩre secretary nĩgetha tũrehere matangatho ma mũthenya. Andũ akwa na arata akwa ngũmũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno cia Easter. Mũrĩega rĩngĩ rĩtwa makwa ndicenjetie mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kaingĩ kĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ
muthenya wa goro muno inyu mukite guthoma na ithue mundu eigue hari hagirire muno kigoca Ngai witu kuringana uria roho mutheru angituteithia. Twakinya hau ni twenda kumenya kana twina ageni moimite nja ya Paris tigacio moka haha angikorwo wi mugeni no urugame hari uri nigetha tukikuhe ngeithi. Tigacio moima haha angikorwo wi mugeni nduri wathoma na ithue kaidre rugamo hari uri nigetha tugikuone. Ni wega nitukugatha Ngai tondu muthe tukiuma na ageni na ithuĩ nĩtwendete ageni mũno a mĩthemba yothe, ona acio mekuina rwĩmbo rwega mũno, ona arĩa mangĩũka na matine matũgeithie tũiguaga tũkenete nĩ ũndũ wa ageni. Thank you once again. Mũthĩ tũtikwaria maũndũ maingĩ tondu namo mahinda no mathirĩte, no tũikare twĩ thĩinĩ wa Mwathani nake Ngai witũ agatwaranaga na ithuĩ ndagĩka na ndagĩka na nĩtũkũrĩkia rũgendo. Kai tũrie secretary nigetha tũmeithie maũndũ ma mũciĩ nigetha tũgĩthiĩ na mbere na service. Karibuni sana. Asante sana Church Warden. Mwathani agocwo. Kanitha mũrĩega. Happy Easter. Eni. Asante. So maũndũ ma mũciĩ mahana ta ũũ. Tũkwambĩrĩra na ngwatanĩro citũ cia matũra. Kagondo magathoma kwa Rosemary Waithira wa Ngaruya na nĩ hakuhĩ na Buroti cia Gacoka, na aikari a Kagondo makorio makaririkana karĩko. Rwaka nao magathoma kwa Hana Nyakĩo. Kwa Hana Nyakĩo turerwo nĩ hakuhĩ na gwa Kanjũra. Gĩtuamba nao magathoma kwa Evantas Njoroge wa Magũithĩ kana kwa Wanjambi. Nao aikari a Kĩanjogu magathoma kwa Mrs. Winnie W. Munyinyi na Watoni. Maũndũ macio mangĩ wa mbere kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri nĩ tũramenyithio atongoria othe arĩa mathurirwo, atongoria othe kuma zones nginya departments, nĩ kuga arĩa othe kenda mathurirwo committee members. Mũcemanio wa dinari seminar igakorwo kuo nĩ Saturday ĩno ĩroka ya mweri 26. Koguo nĩ Saturday ĩno ĩroka, harĩ mararĩ gũkũ ira nĩ wega kũnyitaga date wega. Nĩ Saturday ya ĩno ĩ mbere itũ na nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũraririkanio ũhoro wa kandi icio cia pillars. Tuthiĩ na mbere tũgĩcokagia arĩa matacoketie na tũgakĩririkanio nĩ wega twĩtĩkĩre kuoya kandi icio arĩa hihi matoete kana mateyandĩkithĩtie nĩguo kũ-support kana kũnyitĩrĩra ũhoro wa wĩra wa Ngai, mawĩra marĩa tũkĩrĩ namo maingĩ me mbere itũ. Koguo please mwĩtĩkĩre gũthiĩ tũgĩcokagia kũringana na ũrĩa tweyandĩkithirie, ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Na we ũteyandĩkithĩtie, kandi cirĩ oho na mweke ũrĩ oho, nĩ ũhetwo mweke ũyũ nĩ Ngai ũmũtungatĩre na indo ciaku ona meciria maku mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ kuma kwĩ Mothers Union, atumia nĩ marorio ũhoro wa gũtungata mũciĩ ũrĩa wanyu, mũciĩ ũrĩa wao wa Mothers Mercy Home na ciringi 500 ota ũrĩa mwĩkaga. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau we wĩ mũtumia ndũrutĩte ciringi cio 500, mũthiĩ na mbere mũkĩrutaga. Rĩu mũreharĩria ningĩ nĩ ũhoro wa kĩririkano nĩkĩo gĩretwo 24th anniversary ya ũhoro wa mũciĩ ũcio, nayo anniversary no ĩgakorwo kuo mweri 3 mweri wa gatano, nĩ mweri ũyũ wĩ mbere itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma gwĩ Kama, athuri nao arĩa mateyandĩkithĩtie kũingĩra gĩkundi gĩa Kama, mweke ũcio ũrĩ oho nĩ ũndũ ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere rĩu. Kĩonane na chairman wa Kama kana o committee member ũrĩa ũngĩ wothe na nĩ ũkwandĩkithio ũharĩrĩke hamwe na andũ arĩa angĩ. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ gũthoma, nĩ gũthoma o rĩngĩ kũmũririkania nĩ twĩtĩirwo nĩ mũtungatĩri Jane wa Njiko wa Ndung'u, nĩ atwĩtĩire kĩamũro gĩake akĩamũrwo atuo mũtungatĩri full. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ mweri 21 ũyũ wena, nĩ rũciũ mũthenya wa Easter Monday
igongona rĩrĩ rĩa kĩamũro kĩa mũtungatĩri Jane ũgakorwo kuo kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral kũrĩa Kiambu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha ũcio thutha wa kĩamũro wa gatano mweri 11 wa gatano mwaka-inĩ ũyũ, na rĩo igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Luke Sigona Parish na rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. No nĩ mweri 11 wa gatano. Ũhoro ũyũ wa Canon Mũtonga nĩ arakĩũria gũkanyitanĩra nake ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ tũramenyithio kuma kũrĩ MP witũ wa gũkũ Kĩamba mũndũ John Wanjikũ kana makeyandĩkithia no mende gũteithio na bursaries nĩ na ciana iria ciĩ secondary schools boarding cukuru cia gũkomwo. Ũngĩkorwo nĩ waihũrĩtie form ya bursary witũ wa bursaries ugakorwo kuo kũrĩa Wangunyu Primary School mũthenya wa aramithi ya mweri 24 Thursday mweri 24 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kũrĩa Wangunyu kĩharo gĩa Primary School mũthenya wa Thursday mweri 24 thaa 4 cia rũcinĩ. Na kuo kuma kanitha wa St Stephen's Gatwĩkĩra nĩ matweteire revival, nĩ megũkorwo na revival na ĩgakorwo kuo kuma mweri 24 nĩ mũthenya wa aramithi mathiĩ ũguo nginya mũthenya wa Saturday, na ĩrĩkoragwo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ makarĩkia thaa 2 cia ũtukũ. Ũngĩkorwo nĩ ũkuoneka mathaa macio nĩ wega gũthiĩ revival na nĩ ũgwakwo mwako wa ngoro nĩ tũbataire mũno makĩria. Nĩ kanitha wa St Peter's Gatwĩkĩra mũthenya wa Thursday gũthiĩ ũguo nginya Saturday. Harĩ na imenyithia cia kĩeha twĩ nacio. Kĩa mbere nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa James Njenga Thuo. James Njenga Thuo nĩ oyona rĩtwa rĩngĩ Jimmy, na mũndũ ũyũ wĩtagwo Jimmy akuĩrĩire kũrĩa bũrũri wa Qatar. Jimmy nĩ mwana wa Michael Thuo Njenga na Gĩthee, nake nyina wa Jimmy nĩ etagwo Eva Wangũ wa Thuo. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ itũũra rĩa Gacarage harĩa hetagwo Lane 26. Tukamenyithio ũhoro wa mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi ya mweri 24 mweri wena, na igongona rĩa mathiko rigakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Gacarage kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ o itũũra rĩu rĩa Gacarage area ĩyo ĩtagwo Lane 26. Arĩa mangĩoneka mwena ũcio nĩ marakĩhoya ũhoro wa kũnyitanĩra nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kũmbĩrĩria family. Harĩ ona gĩkuũ kĩngĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Julius Ngugi. Julius Ngugi oyo na rĩtwa rĩngĩ Gatume, kĩrĩa kĩonekanire mweri 16 mweri wena. Ararĩ mũrũ wa mũtigairĩ Solomon Kĩarie wa Gakumo na Mrs Nancy Kabura wa Kĩarie. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marekĩrwo kwao mũciĩ. Kwao mũciĩ nĩ harĩa nĩ itũũra rĩa Rwaka harĩa hetagwo Slaughter. Mwĩrĩ ũkarutwo Gaciĩ level 4 mũthenya wa aramithi nĩ ũndũ wa mathiko mũthenya wa ũcio wa aramithi mweri 24. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ itũũra rĩu rĩao rĩa kũrĩa Slaughter. Onao nĩ marakĩrũria ũrĩa ũngĩhota kũnyitanĩra nao na family nĩ ũndũ wa gũcakaya na kũhoya.
harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha ũhoro wa gĩkuũ gĩa Charles Karanja Njũgũna. Charles Karanja wa Njũgũna ararĩ mwana wa atigaire Stephen Njũgũna Ndimũ na Hortensia wa Irimũ wa Njũgũna. Kwao nĩ itũũra rĩa Njoro kũrĩa Karũri hakuhĩ na kanitha wa St Peter's Catholic kũrĩa Njoro. Tũkamenyithia atĩ mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa aramithi rĩrĩa gũgakorwo na mathiko aramithi ya mweri 24 ũyũ wena kwao mũciĩ Njoro. Na tũramenyithio ũhoro ũcio nĩ Joseph Matheri handũ-inĩ ha family ona komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Tũramenyithio nĩ family ya John Kamau wa Gĩkonyo. John Kamau wa Gĩkonyo maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa John Kamau Gĩkonyo kana ithe wa Gĩkonyo kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa ĩno ĩrarĩ ya Good Friday. Maratũria na gĩtĩo kũmatwarĩra gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ, na kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na Karura dispensary. Mũthenya wa mathiko tũkamenyithio nĩ Friday ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 25. Mitha kana igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Catholic wa St John the Baptist kũu Karura ka Nyũngũ mathaa ma thaa 5 cia mũthenya. Mwathani amũrathime mũkĩharĩria gũthiĩ kũnyitanĩra na gũcakaya na family icio citigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amahe thayũ na ithuĩ atwĩkĩre hinya na wendo wa kũnyitanĩra ũhoro wa kũmanĩrĩria na family icio. Mwathani amũrathime. Nĩ ũndũ wa ageni marĩtwa nĩ John Mĩgwi, nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Thank you muno secretary twamu appreciate ni gũtũomera wega. Ngai amũrathime. Ndina maũndũ maingĩ ma kuga no gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe hau atũkinyĩtie kuona wega wake na tha ciake. Nĩ mwĩhokeku Mwathani. Cokie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe mathiĩte magĩkĩkaga mekĩkaga nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩ Ngai. Ngai athiĩ agĩtũrathimaga tũkũmũthiĩ tũkĩmũririkanagia arĩa macoketie kandi ciao na nĩ ũndũ wa pila hĩndĩ yothe woka nĩ mũgĩkora mũcieteire harĩa. Arĩa matakĩrĩ maroya karĩ ona kamweke kau ga gwĩka ũguo. Arĩa moete macoketie macokie nĩ ũndũ no tũtigĩtie gĩcunjĩ kĩnene. Matanya maitũ nĩ tuone milioni 9 no nginya rĩu arĩa mahotete gũcokia tuonete cikinyĩte milioni 6,200 na koguo wĩra no gĩtigarĩte. Ngai agĩtũteithie na nĩgetha ona tũhote kũhingia cio Ngai twĩranĩire atĩ nĩgetha tuone nĩ twekĩra solar kanitha ũyũ, nĩ twekĩra kaburo kanitha ĩno itũ, na nĩ twacenjia rũthingo nĩgetha ona nja itũ ĩthakare ũguo kanitha ũthakarĩte. Ngĩhoteka ũguo tũhatwe karĩko gaitũ mũna kũrĩka na Ngai wake arĩa matakĩwete form cia pira irĩ okuo na magĩcicokie ũrĩa Ngai mũkũrĩka na Ngai ũrĩa ũgwĩka. Ngai agĩtũririkanie na tũrathime. Ũcio ũngĩ nĩ atongoria othe otogwo merũ mũndũ wothe mũthure gĩkundi-inĩ o gĩothe gĩa kanitha mũthenya wa Juma tũkĩrĩ na seminar ya dinarĩ kũrĩa tũgacokana ta dinarĩ nĩgetha tũke tũthome koguo tũgetĩkĩra tũke na tũige mathaa nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Rĩu tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo kĩa Ngai tũkĩina rwĩmbo rũu tũrekĩrwo o tene Jesu mũnyendi rĩrĩa oimire onire na ũnene wake. Nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo kĩa Ngai tũkĩrwo nĩ mũtungatĩri Nicholas. 116:93 O tene mũno Jesu mũnyendi rĩrĩa onanirio nene wake haicĩte njaũ ya ndigiri na tũtwana tũkĩmũinĩra sana nĩ akumia ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Ngai nĩ akumio mũno igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Daudi nĩ akumio mũthamaki ũcio nĩ
mũrũ wa Daudi ũcio wokire na thayũ mũingĩ agĩkua mũtharaba-inĩ nĩgetha niĩ ngatuĩka wa kuona muoyo ũcio wa tene na tene. Ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũteithia ihinda rĩrĩ Mwathani tũrakũngũĩra kũriũka gwaku na ũnene mũno, nĩgetha Mwathani tũgĩe na ũhotani ona rĩrĩ Mwathani tũgũkorwo tũgĩgũtungata. Hũthĩra niĩ ndungata yaku tuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aya nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ikarai thĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngathĩrĩrie Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria ona gũtũiga muoyo nĩgetha tuone mũthenya ũngĩ ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa kũriũka kwake Jesũ Kristo. Kristo nĩ ariũkĩte. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Towel Ministry na nĩragĩũkĩte mũno mũno na njĩra nditũ na njĩra nene matukũ macio tũkoretwo namo kana ciumia icio tũkoretwo tũkĩmĩaria na tũkaigua tũkĩthomerwo ciugo njega na tũkĩhunjĩrio ciugo njega ũhoro wa Towel Ministry. Na mũthenya wa Friday kana Thursday hĩndĩ ĩrĩa tũririkanaga the Lord's Supper kana the Last Supper, irio cia hwaĩ-inĩ iria Jesũ agĩire hamwe na arutwo ake o hĩndĩ ĩrĩa o mũthenya ũcio akunyanagĩrwo, tuonire tauro ĩkĩruta wĩra mũnene mũno na ĩgĩtũririkania ũhoro wa wendo, tondũ marĩ irio cia hwaĩ-inĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ akĩohora tauro akĩaũra nguo ciake cia igũrũ gĩcoka akĩoya tauro akĩoha nĩgetha athambie arutwo ake nyarĩrĩ. Ũhoro wa kwĩnyihia kũnene mũno kwa mũthamaki, akĩnyihia nĩgetha atungatĩre arĩa matũrĩte nake na arĩa matwaranĩte nake, akĩmathambia nyarĩrĩ. Ũhoro wa goro mũno wa kwĩnyihia. Koguo nĩ tũrakĩrutagwo ũhoro wa kwĩnyihia. Na rĩu ningĩ tũragĩingĩra Good Friday ĩrĩa tũraririkanaga ũhoro wa kũnyarirĩka na kũnyarirwo na gũthumbũrwo na gũthĩnio na kũũragwo kwa Jesũ Kristo. Mũthenya wa nduma nene mũno kwĩ mũrũ wa Ngai Jesũ Kristo. No kũrĩ ithuĩ ĩtagwo Good Friday tondũ gĩkuũ gĩake nĩkĩo gĩatũreheire ũhonokio. Gĩkuũ gĩake nĩkĩo gĩatũmire ithuĩ tũkoherwo mehia maitũ. Gĩkuũ gĩake nĩkĩo gĩatũmire ithuĩ tũtuĩke a gũkanagaĩrwo muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo tũkĩririkanaga ũhoro wa kũriũka na ũtoria mũnene kuma mbĩrĩra-inĩ. Na nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte nĩ ngwenda gũthiĩ gwĩ kiugo kĩrĩa tũthomeirwo kana injiri ĩrĩa tũthomeirwo ya 28 mweri ũcio wa mbere nginya wa 10. Ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ Kristo nĩ warĩtio thĩinĩ wa maandĩko matheru na makĩria ũkario thĩinĩ wa injiri ciothe 4. Na rĩrĩa kũrario ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ Kristo thĩinĩ wa injiri, onongoro yarĩtie na matĩna matiganĩte, no o injiri nĩ ĩratũririkania atĩ rĩrĩa ariũkire nĩ aumĩrĩire arutwo ake, nĩ aumĩrĩire andũ mĩthemba yothe. Na when he appeared to his disciples, when he appeared to kũrĩ andũ kwĩ kĩrĩndĩ, mahinda maingĩ nĩ marĩa ameraga thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Ona injiri ĩrĩa twathoma nĩ tũkuona atĩ no aramera atĩ thayũ ũgĩe hamwe na inyuĩ. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa tuonaga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana ũndũ ũrĩa ũtũririkanagia nĩ atĩ ithuĩ ta Kristiano nĩ twĩtĩkĩtie hinya wa kũriũka. Na tondũ woguo rĩ, ũhoro ũyũ wa kũriũka kwa Jesũ Kristo rĩ, ũgĩtũririkanagia atĩ Jesũ nĩwe Mwathani, Mesaya ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka, nĩ agakua na nĩ akariũka.
no ndocio niguo ithuĩ ta Kristiano ũtũririkanagia atĩ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. No ũhoro ũcio nĩguo ũtũririkanagia atĩ rĩrĩa ariũka Kristo wa Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ, hinya ũcio wa kũriũka wĩ hamwe na ithuĩ. No ũhoro ũcio wa kũriũka ũtũririkanagia atĩ gĩkuũ gĩtirĩ na hinya gũkĩra Jesu, kana gũkĩra anabini mbĩrĩra ndĩrĩ na hinya gũkĩra ũriũkio wa Jesu. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ tũraririkanio nĩ ũhoro wa kũriũka kwa Jesu Kristo atĩ kwĩna muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko marĩa tũthomire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mothe nĩ mararia ũhoro wa kũriũka kwa Jesu. No Injiri ya Mathayo 28 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nayo thabatũ yathira mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, Mariamu Magdalene na Mariamu ũcio ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, mũraika wa Mwathani agĩikũrũka kuma igũrũ akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia na akĩrĩikarĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte empty tomb kana mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa ĩ ũtheri, kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ Mary Magdalene magĩthiĩ nĩgetha magathondeke mwĩrĩ wa mũratawe, mwĩrĩ wa mũthamaki, mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrĩa wakoretwo hamwe nao, ũrĩa warĩ mwĩhoko wao, ũrĩa warĩ mũrata wao, ũrĩa wamereire atĩ nĩ makona muoyo wa tene na tene. Mũrata ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua. No ũhoro ũcio nĩ wamatangĩte ngoro mũno, na nĩ matangĩkaga mũno, magĩthiĩ merekeire harĩa Jesu akometio kana harĩa athikirwo. Ũhoro ũrĩa wamatangaga nĩ ũyũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arutirwo harĩa mũtharaba-inĩ nĩ atwarirwo mbĩrĩra-inĩ, na mbĩrĩra ĩrĩa aigirwo nĩ rwaro rwa ihiga rwacongetwo, na koguo kwarĩ na rĩũmba rĩnene rĩa ihiga rĩrĩa rĩagaragaririo rĩkĩhinga kana rĩkĩhinga mbĩrĩra. Na mbĩrĩra ĩno yathondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arimathea. Nĩ mũĩ ũguo? Na ngwĩciria hihi amĩthondekete ĩ yake. Jusufu wa Arimathea amĩthondekete hihi ĩ yake, no akĩrutĩra nĩgetha mũrũ wa Ngai Jesu Kristo athiĩ amũige hau mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Na rĩrĩa Mary Magdalene mathiaga mena Mary ũcio ũngĩ, kĩeha kĩao kĩarĩ gĩkĩ, tondũ nĩ atumia rĩ, na ihiga rĩrĩ nĩ monire ũrĩa rĩraigirwo rĩ, na kwĩna arangĩri erĩ marangĩire mbĩrĩra ya Jesu rĩ, ciũria iria meyũragia kana kĩeha kĩao kĩarĩ gĩkĩ, hihi no kũgaragaria ihiga rĩrĩ nĩgetha ahingũre. No maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa Ngai agĩũka na hinya mũnene na akĩgaragaria ihiga rĩrĩa, agĩcoka akĩrĩikarĩra. Na koguo na rĩrĩa atumia aya makinyaga hau mbĩrĩra-inĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ makĩmakire tondũ nĩ monire mũraika wa Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, o rĩmwe akĩmera atĩrĩrĩ, akĩra atumia acio atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ amu nĩ njũĩ mũracaria Jesu ũrĩa ũrambĩtwo. Praise be to God. Tigai gwĩtigĩra, nĩ amu nĩ njũĩ mũracaria Jesu ũrĩa ũrekĩte atĩa. Hey, kanitha, mũracaria Jesu ũrĩa ũrekĩte atĩa. Koguo nĩ mũraiguĩte mũracaria Jesu ũrĩa ũrekĩte atĩa. Mũraika wa Ngai akĩra atumia acio, atumia hũĩ, Jesu nĩ mũriũku, akĩmera tigai gwĩtigĩra. Ndũmĩrĩri ĩrĩa
ono mothe kanio tutige gwitigira irocio ngitiga gwitigira ni maundu maingi matuguoyagia atumia ya mama kaga no kumagaragariria ihiga terocio ngi ihiga nirigaragarie gotiramakania ritu wa ihiga uigana atia gotiramakania niki kiu kikuhingiriirie no ni ati hinya wa kuriuka uria wariukirie Jesu ena hinya wa kugaragaria ihiga riu urona tare thena kuriwe urona tare murigo kuriwe ndioi hihi thiini waku na muturire-ini waku undu uria urakugia meciria ni uriku ihinda ta riri andu maragiika meciria iria din tariu ni urauga pila sisokio mundu ni aratara ena gicunjĩ gĩa 10 mundu ni aratara cell group ni araruta mundu ni aratara ena muhothi wa kwendera maruta ni maingi kundu ndatungataga nde church wode naugaga atiriri give until you are told not to give kanitha-ini gutire hindi tukauga ati mutikeke atia no tukumwira mwike atia na hindi iyo turakwira urute ri uratara school fees oi ndurikitie wina mwana we university wina mwana we secondary wina kage ke PP1 na grade 1 tondu ni ukirahathimitwo mwathani arogocwo ni uratara heka mwethi urakuire na ni wanjirie gutumirwo ka message wike atia urihe ni uratumirwo kena fuliza waikirio kabeca sikamba sikangeo sigathi uguo na kuri ona maruta mwathani arogocwo wageria gwiciria muturire ni urituhire toko kuri ona maundu marakumakia iroto citu iria twari nacio cia maundu mega na manene wageria gwiciria uria ciguka kuhinga ni ithararire ukakora mesie kihiko ringi ni githukire gitirathi uria ungienda githie ciana Ngai ni agurathimite nacio ni ciagire guthoma na wina tuindo twa kumathomithia no ni maregire guthoma ukaigwa wina ruo ruingi ngoro ukarigwo ni atia ukarigwo kawahitiirie Ngai uriku angi ni mareka mohiki ciaku citire cireka ohiki ona gutiri umwe ono kakwirwo ati ni aunire mburi ene na hau ukarigwo kaenda ciarire kiugo maundu ni maingi magiaga aciari maingi muno na makahana tari higa riragiriria irathimo ciaku ciume. Bwana Yesu asifiwe. Jesu arauga atiriri na araturirikania atiriri tiga gwitigira ndwire ucio ngitiga gwitigira ona nduĩ hihi economy uria gututwarithia maundu ni maingihire ni mathukanire bururi ni uthukanire gutire na kamutu mucii maundu ni mathire uria matare ero cio ngitiga gwitigira agathi na mbere kuga atiriri muraika wa Ngai akera atumia acio atiriri ni njũĩ muracaria Jesu uria urekire atia tero cio Ngai ni ũĩ mari onagerera Ngai ni akite atia ni amoĩ tiga gwitanga angikorwo ni unjitikitie itikio uria wandumire na kuguo tiga gwitanga Ngai ni oĩ mari onagerera ni oĩ mathina mari onagerera ni amoĩ muraika wa Ngai akira atumia acio ni njũĩ muracaria uria wambirwo no ndari ha ni oĩ God knows ni oĩ macio maragutanga ni oĩ macio maraguthĩnia ĩro cio ngĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩ Ngai ni oĩ no tige gwĩtige ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega arauga atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ tondũ aronekana ta amakĩte ũmwĩre tiga gwĩtigĩra mwĩre ndũtige gwĩtigĩra toko kwĩ ũngĩ hihi ũhũrĩirwo gakengere karũni ni eguka gutaho mwire tiga gwitigira tugitũrania tumaruni gutiri we tuturagia ni tumaruni no riu ni hakinyaga handu we ukona kathimu kagaka ni ngukoya ni ka auction ya ukaga riu gaka ni kuoya wira tiga gwitigira Ngai ni oĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondu wake ihiga ni rithe ndari kambirira-ini ni muriuku. Praise be to God. Ndirakenirio ni kiugo kiria kia muico ciugo mugwanja cia mutharaba-ini kiria kia muico gikauga ati uhoro ni muriku mathina mothe Jesu ni amoire mathina maitu tukimaikia mutharaba-ini ndwari ciothe Jesu ni aciũĩ ni turi ahonu kugerera thakame iyo yaitikire mutharaba-ini. Bwana Yesu asifiwe.
ndumiriri wenge tureruta ya keri irauga atiriri, what you seek is not here, Jesus has risen and is alive. Hey, kiria muracaria gitiri haha, haha turiti ho ithuĩ tu, haha turiti ho ithuĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Arauga atiriri, ndarĩ haha nĩ arĩkĩtie, nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa oigire. Ndarĩ haha nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa ekire atĩa. Ũndũ ũyũ tũririkanagia atĩ ciugo iria Jesũ anaria nĩ ciama, tondũ nĩ augire niĩ nĩ ngoragwo, nĩ ngakua, na mũthenya wa gatatũ nĩ ngaka atĩa. Na ũhoro ũkĩhinga ũrĩa augĩte. Koguo ta Kristiano nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia andũ ĩrĩa ũcio ũgĩĩtĩkia Ngai na wĩtĩkagia ũhoro mwega wa ũhonokio. Praise be to God. Tondũ angĩkorwo nĩ Jesũ woigire na mũraika akamera atĩrĩrĩ, ũrĩa oigire nĩ ũhingĩte, atĩ nĩ agakua akome mbĩrĩra-inĩ mũthenya wa gatatũ eke atĩa, ariũke. Na koguo rĩ, ndegũtũũra mbĩrĩra-inĩ. Na nĩkĩo mũraika wa Ngai aramera atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũracaria ndarĩ haha, nĩ mũriũku, muoyo, tera ũcio ũngĩ muoyo. Ũrakĩmakio nĩkĩ angĩkorwo Jesũ Kristo muoyo na tugaga Ngai witũ ndakuaga? Bwana asifiwe. Na koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa monekaga ta makuĩte rĩ, ĩtĩkia atĩ nĩ mekũriũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana icio ũrona ta ciritĩte rĩ, Ngai ena hinya wa gũciriũkia rĩngĩ. Praise be to God. Maũndũ marĩa ũrona ta makuĩte rĩ, nĩ tondũ Kristo nĩ ariũkĩte, onamo nĩ mekũriũka. Iroto citũ iria tũrotete njega, tondũ Kristo nĩ mũriũku, onacio no tũgũciona cikĩhinga. Ciana ciaku nĩ ũkuona cigĩthoma, ciana ciaku nĩ ũkuona cigĩthiĩ kũrĩa ũngĩenda mathiĩ, biacara yaku nĩ kũgacĩra, hana tekuĩte nĩ kũriũka. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Kristo nĩ mũriũku. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩndeithie kwĩra ũcio ũngĩ Kristo nĩ mũriũku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kana kũmũririkania, the situation that you are in, it's not permanent. Ũndũ ũcio ũragerera ti wa gũtũũra. Onake Jesũ ndarĩ kaburi-inĩ, kana tiguo? Na ndarĩ wa gũtũũra kaburi-inĩ. Halo? Na koguo nĩ aumire mbĩrĩra-inĩ. Ona were kwa gũkorwo hihi ũreyona ta wĩ mbĩrĩra-inĩ, uma, toka. Praise be to God. Kristo amefufuka, wacha kukaa hapo. Ona ũndũ ũcio ũrona ta ũkuĩte ta ũtakahoteka rĩngĩ, Ngai nĩ ekũũriũkia. Kabiacara kau ũgeretie maingĩ, kayũgeretie maiga no karemwo ũkĩrota. Kahinda na ndonete ma, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere nako, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere, nĩgekũriũka kabiacara kau, kana tiguo ĩ? Ũgwati mũnene nĩ gũkua ngoro, tiga gũkua ngoro. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũguoyohia? Tiga gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũretigĩra kwambĩrĩria? Ndwambĩrĩrie no camba. Wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũgũteithia. No menye atĩ ũndũ ũrĩa ũragerera no wa ihinda inini. Ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ Kristo ũratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ no ũmũthĩ tũragerera magerio ta Jesũ, rũciũ rwitũ nĩ rwega. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ ũcio ũtarĩ na mwĩhoko. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũkristiano atũragio nĩ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩho. Kama wewe huna tumaini, kama wewe hauna mwĩhoko, wewe ikwisha wewe. Ndio ũcio ũngĩkwisha kama huna mwĩhoko. No ũcio nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩega tondũ mwĩna mwĩhoko na atĩ Kristo nĩ ariũkĩte na niwe mwĩhoko witũ. Mwathani Jesũ arogocwo. And therefore do not be afraid. God knows what you are going through. Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa ũragerera, moritũ marĩa ũragerera, Ngai nĩ amoĩ. O toguo mũtumia Magdalene erirwo, nĩ njũĩ atĩ mũracaria ũrĩa ũrĩkĩtie kwambo ndarĩ haha. Ngai nĩ oĩ marĩa tũragerera, Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ũramatha, Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ũracaria. No maandĩko ma Ngai magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyanĩre thĩinĩ witũ, tũgakĩrwo ambai mũmathe ũthamaki wa igũrũ, na maya mangĩ mwethaga na mũcaragia nĩ mũkwĩka atĩa? Nĩ mũkuongererwo. Ngai ũyũ ti mwega, atũhete gĩkeno nĩ tondũ nĩ ariũkĩte.
ndumiriri yenge ya gatatu tukumiona muhari wa mugwanja irauga atiriri riu thie narua mwire aruto ake ni ariukite kuma kuri aku na ni eguthie Galilaya mbere yanyu na kou nikuo muri muona ririkanai uguo ndamwira ririkanai uguo ndamwira thiei na ihenya andu ambere kuhunjia kiugo kia Ngai ni mutumia ucio mu Magdalene kuhunjia uhoro mwega wa uriuko wao matumirwo na magikomissionwo ni muraika thiei mukere arutwo ate ndari haha ni ariukite na ugatuthemanie ku angani ni ndire yariria ndewika hatikiri uhoro auga tucemanie ku ni Galili ni mwathani arogocwo thiei ndwire ucio thie ndugature hau kaburi-inde withikeire acha ona rimwe riria twathikare atwitaino nao tutituroga hau kaburi-inde kana tiguo twiheaga hinya tukehiuria na muturire ugathie nake na mbere no gikugita tume ati ure muni gwika maundu maku muraika wa Ngai akimera tiriri thiei muhari ucio wa mugwanja thiei ikana ni tatuhe ndikone tari ni ndirathoma yakwa muhari wa mugwanja ona mutiri murekirirwo hau nigetha uria wa gwikira ndariho thoma yaku riu thie narua mwire aruto ake atiriri ni ariukite kuma kuri aku na ni eguthie Galili. Bwana Yesu asifiwe. Na thiei narua mukera aruto ire arauga na thiei narua na githungira auga go quickly and tell others. Iraturirikania atiriri ni ihinda ria kuheana ndumiriri ku share the good news of salvation. Tero yogi ati ni ihinda ria kuheana uhoro mwega wa uhonokio. Ni ihinda ria kugaira andu acio angi ndumiriri ya Ngai. Ni ihinda ria kwira mundu ucio ungi utari waigua kiugo kia Ngai ati Kristo ni akuire na akiriuka ni tondu wa nie nawe. Ni ambirwo mutharaba-ini nigetha nie nawe tukona moyo wa tene na tene. Share the good news. Share this gospel with others. Praise be to God. Tiga guikara na uhoro uria mwega. Asa waikara na gundu ngiguteithia no uguteithika when you share. Riri oragayana no cio kiugo kia muoyo mugate wa muoyo kiugo kia Ngai. Hindi yo niguo nawe urateithika tondu ni urakika. Na koguo ri otore aruto merirwo atiriri thiei thi yothe mukarutane kiugo na aria megwitikia mumabatithie na mumatue aruto akwa na ni ngukorwo hamwe nawe nginya mwisho wa wohoro. Na koguo tutikuruta wira uyu turika tondu horo wa kuriuka uraturirikania ati Kristo hamwe na ithui na hinya wa kuriuka we hamwe na ithui. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo we are called to share the good news, to spread the good news of salvation. Acio matari maigua nigetha maigue kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tero cio gikuo ti muico uhoro. Uhoro uyu wa kuriuka kwa Kristo unaturirikania ati gikuo ti muico wake uhoro. Ti muico uhoro. Hinya ucio wa kuriuka na kugaragaria ihiga umuthi uri okuo. Ndioi ni ihiga ririku ri mbere yaku. Ndioi ni kizingizi ama kizuizi kipi ambacho kiko mbele yako. Huyu Mungu, huyu Yesu aliyefufuka ana uwezo wa kuondoa kihiga giothe ki mbere yaku. Ena hinya wa kweheria ihiga riria ringikuhinga mbere yaku. Ihiga riria ringigiria ume mbirira-ini ena hinya ucio wa kurigaragaria. Ni egutuma araika ake. Ena hinya wa guthika marima maria ungikorwo utegeirwo ni ngoma. Ena hinya ucio ndwagirirwo ni kumaka. Bata ni gwitikia Ngai. Mwathani Jesu arogocwo na gwitikia hinya wa kuriuka kwa Kristo wa Ngai. Gutiri undu ungimugita hinya. Gutiri nduma egikorwo ndumanu atia atangiturikania atangiona hinya wa kuriuka
twagĩrĩirwo nĩ kũwĩtĩkia. Mũthenya wa Friday maũndũ marĩa tuonaga ta matarĩ maruo tarĩ gũte, ũmũthĩ ũyũ tũkĩririkana kũriũka kwa Kristo kũronania ũhotani mũnene wa gĩkuũ kĩrĩa kĩahotirwo nĩ kũriũka kwa Kristo wa Ngai. Atĩ Kristo nĩ atoretie gĩkuũ na hinya wa kwa ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaka angĩkorwo nĩ atoririe, ona ithuĩ nĩ tũgũtoria, tero ũcio ũngĩ nĩ tũgũtoria. Ũtungata witũ wĩkĩragwo hinya nĩ tondũ wa kũriũka kwa Kristo. Kristo atangĩariũkire tũtingĩrĩ na authority ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Kristo atangĩariũkire tũtingĩkoragwo na ũira, tũtingĩkoragwo na ũcamba wa kũrũgama ing'ang'a-inĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. No tondũ Kristo nĩ ariũkire, hinya ũcio nĩguo tũkoragwo naguo wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Praise be to God. Ndũkĩamũkĩre hinya ũcio wa Ngai. Praise be to God. Twamũkĩre hinya wa Kristo ũcio wariũkirie Kristo, reke tũwĩtĩkie na tũwamũkĩre. Ũngĩamũkĩra hinya ũcio ndũkaigua guoya ona kũruta ũira atĩ Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Hinya ũcio ĩtĩkia, hinya wa kũriũkia ũrĩa wariũkirie Kristo. Hinya ũcio nĩguo tũheaga hinya wa gũũka mbere ya Ngai na kũmũthathaiya, wa kũmũhoya, wa kũruta magongona marĩa tũrutaga, nĩ tondũ wa hinya ũcio wa Kristo, ũcio wariũkirie Kristo. Tondũ atangĩariũkire tũtingĩrĩ na hinya wa gũũka kũruta magongona marĩa tũrutaga. Hinya ũcio wa Kristo wamũriũkirie nĩguo tũheaga wĩtĩkio na hinya na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ tondũ nĩ ariũkĩte na tondũ we muoyo, ona ithuĩ nĩtũgũtũra muoyo. Praise be to God. Because he lives, we can face tomorrow. Tondũ nĩ ariũkĩte nĩ tũkona rũciũ. Tondũ nĩ ariũkĩte nĩ tũkũgĩa na ũcamba wa kũhunjia. Tondũ nĩ ariũkĩte nĩ tũgũtoria maũru ma ngoma. Tondũ nĩ ariũkĩte nĩ tũgũtoria Shaitani na mawara make mothe. Tondũ e muoyo neho nĩgetha atuĩke mũtũthaithanĩrĩri na mũtũcirĩrĩri guoko-inĩ kwa ũrĩo. Praise be to God. Na rũciũ rwaku ũrakĩmaka nĩkĩ? Kristo nĩ mũriũku. Kristo nĩ mũriũku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ariũkire, hallelujah, akiuma kũrĩ akuũ, hallelujah, agĩmbirwo mũtĩ-inĩ, hallelujah, agĩtuĩka mũkũri, hallelujah. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Twĩkĩraga hinya na kũriũka gwa Kristo gwatũmire tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũtoria. Ndio nĩ gĩatoria gĩkuna kwa ngoma. Rĩu koguo tũkĩrĩ na hinya wa gũtungata Ngai ũcio, gũtuania ũhotani ũrĩa uma thĩinĩ wake. Ngai arotwĩkĩra hinya na tũtũrie wega-inĩ wake. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Ĩharagĩrie gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, tũkĩina rwĩmbo rũu twakĩrĩrwo. Tũrũgame na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũke, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ,
marehwo nĩ andũ aku na ũhoro wa kwĩyendera mũthamaki mwega ti tondũ atĩ we wĩ mũthĩni no nĩgetha tũke twĩneane mbere yaku mũthamaki mwega tuonanie wathĩki witũ na koguo twakũhoya twenyihĩtie wĩtĩkĩre kũmamũkĩra ũmatherie ũmatũme wĩra-inĩ waku Ngai na tũrĩa nawe twĩrĩte na maandĩko maku mũthamaki mwega atĩ nawe nĩ ũrĩtũrathimaga mũthamaki mwega kũringana na mũndũ kĩrĩa ahandĩte ĩtĩkĩra gũturĩria kĩrathimo gĩaku Ngai na nĩgetha tũgacĩre thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga nĩgetha tũhote gũtherema tũhote kũrũgama na wĩra waku mũthamaki na tuonage cia gwĩteithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega gathwo ithe mũriũ ona roho amen. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya na rĩu inyuĩ arĩa mweheraga mehia manyu na ti itherũ mwĩna kĩena andũ arĩa angĩ nĩ mwenda gũkira na mwenda gũthira mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩe mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame ndiĩ no ya kũmũhoreria na ningĩ mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri twĩ hamwe tũikarĩte thĩ tũturĩtie ndu tũkĩhoya Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũũmbi wa indo ciothe mũcithie wa andũ othe nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrora mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩra mwathani mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na tũgwĩka maũndũ maitũ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wa moto watũma ũtũiguĩre ũũru nĩ tũkwehera na maya nĩ tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya ihoa rĩu ti rĩa mũtungatĩri nĩ akristiano twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ mwathani witũ Jesũ Kristo mũũmbi wa indo ciothe mũcithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩra Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwaria na tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩ tũkwehera ma tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamarika tũkũigua kĩeha mũrigo ma andũ ngĩrituka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe itũ irũ nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani Jesũ Kristo mũrũguo agĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wera nĩ watha ciake nyingĩ atĩ arĩa othe maheraga mehia mao nĩ magakirwo nĩwe arĩa mamwĩhokete magakirwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra tha aromũkire aramwehereria mehia manyu mothe ningĩ aramũhe maũndũ mothe ma hinya marĩa mega na aromũkinyie muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ihwa rĩa kwĩnyihia twĩ ithuothe tũtingĩeta ke tũcokane twĩ hamwe nĩgetha tũtwarane Rufus quickly tũtingĩeta twĩ hamwe tũtingĩeta gũkũrĩa metha-inĩ yaku ya mwathani nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩen twĩka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtigane kũrĩa twenye mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ĩtĩkĩra gũtũma mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame ota kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ nĩ mehia gĩthĩrĩ nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroma maitũ mathambie thakame yake na bata mũno ona ningĩ atũme tũithake mĩna mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ otaguo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa oigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginyagia rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ irwo nĩ tha agũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyariirwo gwake na gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga coka akĩwoya akĩũnĩ arutwo ake akĩmera
kai riu murianire o inyuothe uyu niguo mwiri wakwa urehanitwo ni undu wanyu ikoire cio muri uriaga nigetha mundirikanage ni mwiri wakwa ndaheana kage ugo kinyagoka inge mari kuririo cia hwaini akia gikombe nari kucokeria Ngai ngatho akimanengera akimera kai munyuane giki inyuothe ino ni thakame yakwa ya kirikano kieru egwitwo ni undu wanyu ni undu wa andu aingi ni undu wa kuhero mehia iko hindi ciothe na muri menyuaga nigetha mundirikanage amen gikombe giki nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka Mwathani nĩyo ya goro mũno ya gũtheragia meya na ũrĩa wĩrirĩte thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yakũrire na ĩgĩtheria mũno nyumemeya-inĩ mothe thĩinĩ wa thakame ĩyo hena muoyo wa tene mũndũ ũrĩa ũkũmĩoka hena muoyo ũcio kuna thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yakũrire na ĩgĩtheria mũno nyumemeya-inĩ mothe Jesũ mũrũ wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire na gĩita thakame ya gũtheragia meya thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yakũrire na ĩgĩtheria mũno nyumemeya-inĩ mothe Jesũ akwa nĩariũkire na gĩkua tigĩra iga nĩ ngatũ Jesũ akwa nĩariũkire agĩkua tigĩra iga nĩ ngatũma mũteithia nĩwe Roho Mũtheru thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yakũrire na ĩgĩtheria mũno nyumemeya-inĩ mothe kĩranĩro kĩa Ngai nĩkĩo Roho Mũtheru nĩwe wokire thĩ ĩno gũtongoragia theru thakame
umeda nanio ya korire na egetheria muno nyumeme yaine mothe utuku uria nyitagwo niguo athenia nĩ thũ ciake utuku cia kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩreni-inĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekane na ningĩ akĩo ya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro wĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩya ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe oe na ihoya rĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkwo kũu igũrũ ũtue mũthia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ twatwara matwĩhagia ndũgatwe mageni ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Ngai mwene mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũgũ Jesu Kristo ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tweherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe monekaga nĩ ũndũ wake ningĩ nĩ tweruta na tweigĩra harĩ ithuĩ ene we mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩtheru na igongona rĩmwe kũrĩ we
twaguthaitha mwathani twenyihitie ati ithuĩ twayũkia ngwato ĩno theru tũihũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tie nĩ ũkũrutĩra igongona na rĩrĩkũ, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria ũtwehere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe orogocwo na ũrekĩrwo ũrĩ na igo ciothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ na andũ maiguane. Tũkũgoca ningĩ tũkũgatha, tũgũturĩria andu, tũgũkumia, nĩ tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mawega waku mũnene. We mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa waciarwo wa mũmwe. We mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, we ithe witũ, weheragie mehia ma thĩ ĩno tũiguĩre tha. Weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha. Weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno etĩkĩra ihũa ritũ. We ikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũno nene wa Ngai ithe witũ o igũrũ. Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩrĩa kĩrehirwo nĩ ndungata yaku ya gũcokia ngatho. Ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nake ũmũrathime. We ũĩ kĩrĩa mwathani egũgũcokeria ngatho, Ngai ũmũririkane. Na ningĩ rĩu kĩheo gĩgĩtuĩke mbeũ ya kũhanda nĩgetha wega waku ũmũkinyĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũrie Venerable Mũnanga oke atũrĩkĩrie. Tũhoe. Kristo we mũriũku ti itherũ, na nĩ waragia na nĩ waria na hinya, na watirĩra kĩgongona gĩkĩ mwathani kĩrĩa watuonirie tũkage, na tuona hinya wa Roho Mũtheru ũkĩruta wĩra kuuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ o kinya thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoro citũ o mũndũ. Nĩ wega mũno mwathani witũ nĩ ũguo ũtũririkanirie tũtikae mũthenya ũyũ oro ũguo tarĩ mũthenya na mũthenya ũrĩa ũngĩ, na mũthenya wa mwanya mũno ũrĩa tũkenaga na tũkaigua tumĩrĩirie, tũkĩmenya atĩ tũrũmagĩrĩra na twĩtĩkĩtie Kristo ũrĩa ũtarĩ kaburi-inĩ, onokorwo arĩ kuo na agĩthĩna mũno akirĩrĩirie, no nĩ Kristo ũriũkĩte. Wega mwathani twagũthaitha tũrute gĩkuũ-inĩ kĩa mehia tũtigane namo, na twahoya Ngai ithe witũ moritũ na toguo wa assurance watũhe mwathani atĩ mahiga o mothe o ũrĩa mangĩtwo o ũrĩa kũrĩa mangĩkorwo moimĩte makagaragario maroretio na gwitũ mahingĩrĩrie irathimo citũ, atĩ rĩu nĩ ũmagaragarítie mwathani ũtũteithie gwĩtĩkia, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩaragia twaragie wĩtĩkio, tondũ we ũrĩa ugĩte ũkoragwo wĩ matheri. Tũteithie mwathani witũ tũgĩthiĩ na mbere kũrũa mbara mbere itũ, tũmenyage tũrĩ ohore tondũ Kristo nĩ muohore, nĩ matama matheri marĩ kaburi-inĩ. Ngai tũteithie mũno tũtikae gũikaraga o maithori-inĩ na kĩeha-inĩ na gwĩthikĩra-inĩ na nganja-inĩ mwathani witũ, o rĩrĩa ũtũgũrĩte na ũgatũhe ũhotani. Tumbũrage ũhotani mwathani, ũtorĩa mwana ikaraga akiumbũragĩra arĩa angĩ, ũrĩa etereire nyina tondũ nĩ aroka na irathimo na indo iria arenda. Twaragie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro mwathani, tũtigae kwaragia ũhoro wa gũkua ngoro, tondũ nĩ wakuire handũ-inĩ ha mathĩna maitũ na ũgĩcoka ũkĩriũka na ũhotani mũnene. Mwathani witũ tũguo ndungata yaku Paulo ekuga angĩkorwo Kristo ndakĩriũkire rĩ, tũkĩrutaga o wĩra wa tũhũ na hatirĩ bata wa kũhunjia. Atĩ angĩkorwo Kristo ndariũkire rĩ, ona arĩa makuire mamwĩtĩkĩtie rĩ, nĩ wĩra mũtheri wa tũhũ marutaga. Ithuĩ nĩ tũĩ tiguo Ngai ithe witũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũkĩte na ũkoya etĩkia arĩa twatungatagwo na tũgatungata nao, na nĩ twagire mĩĩrĩ yao tĩĩri-inĩ twĩtĩkĩtie tondũ tũririkanirie ũbatitho witũ, atĩ tondũ nĩ marũire Ngai ithe witũ mbara makuĩte mũtharaba, nĩ mariũkĩte me hamwe nawe. Onokorwo kwĩ mũthenya twetagĩrĩra wa rapture, rĩrĩa tũburi tuothe tũkahingũka nĩgetha maroho ma andũ acio aku maime, no nĩ twĩ mwathani nĩ harĩa ũtwaraga andũ marĩa makuaga metĩkĩtie Kristo, harĩa we ũikarĩte, we Kristo wariũkire. Tũteithie mũno mwathani, tũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro, twaragie kĩĩrĩgĩrĩro na gwĩ ciana citũ na ciana cia ciana citũ, ona twaragie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro mwathani kũrĩ arĩa a thiriti itũ,
mangikorwo ni marathie magikuaga ngoro na tokio yakugite gucokagirira tuhu mwathani ureke kugia na mawira thutha uyu mekwario gatagate ka andu aya Ngai ithe witũ na ithuĩ toguo waheire arutwo akuira munene na makiria Mariamu ati thie mukere andu aria angi ati Kristo ni mũriũku ututeithie kwaria no shamba tukoiga twitikitie Kristo uria ũriũkĩte mwathani nĩ ngatho ona ngatho nĩ gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ ritũ mwathani toria twatongorio nĩ ndungata yaku mtungatĩri witũ mwathani na timu ĩrĩa ũmũhete rĩa gũtũririkania Kristo nĩ mũriũku na tũtũraga nĩ ũndũ wa kũriũka gwa Kristo rĩu twakĩiga moko-inĩ maku Baba nĩgetha ũtwarane na ithuĩ twĩna gĩkeno na mbugĩrĩrio nene na ngemi na ndũhiũ nĩ ũndũ wa kũriũkĩrwo nĩ Kristo na thĩinĩ wa maroho maitũ teithia ũtikae gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩtũma wĩtĩkio wonekete ũtarĩ kĩene tondũ Ngai nĩ tũĩ kwanagia amwe megũtorio na gũkariga karĩ Kristo ũrĩkũ metĩkĩtie karĩ Kristo ũrĩkũ matungatagĩra mwathani ũka ndũgatũtigithĩrie twagũthaitha roho waku mũtheru ũrĩa woigire ona wathiĩ nĩ ũgacoka ũmũtũme nĩgetha ikare thĩinĩ witũ na twaranage na ithuĩ na twaragĩrie arute wĩra wake thĩinĩ wa maroho maitũ ithuothe mwathani ona rĩrĩa tũgũkorwo tũtarĩ gĩikaro ta gĩkĩ kĩa nyũmba ĩno yakĩtwo na rĩtwa rĩaku na kwĩna wĩra mwathani ũtũhete tũkũruta nĩ ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩra tondũ nĩ kũrĩ ũtetĩkĩraga magũtungatĩre ithuĩ mwathani nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte nĩ tũĩ nja ĩno itũ nĩ kũgĩa riri makĩria Ngai nĩ tũĩ rũthingo rũrũ nĩ tũkũrwaka Ngai ithe witũ nĩ tuonagĩrĩrio nĩ ndungata yaku Joshua ũrĩa mwathani witũ wetĩte na ũkĩmũhe jukumu nene mũno mwathani ũigue tha nĩgetha ũtikae gũtuĩka andũ a gũkua ngoro maũndũ-inĩ marĩa twĩranĩte na tũtikae kũgĩa na guoya nĩ ũndũ wa indo iria twĩranĩire atĩ nĩ ikuoneka mwathani we thahabu na betha nĩ ciaku nĩ we kũrĩa irĩ mwathani ona arĩa mwathani matarĩ marahota gũtua itua rĩngĩtũma mandĩke iratathi-inĩ mwathani mateithie nĩgetha tondũ tũtũragio nĩ wĩtĩkio ti kuona mwathani metĩkie na metĩkĩre gũcokia maratathi nĩgetha ndungata ciaku iria itũtongoragia mwathani mahote kũrĩkĩrĩria na gwĩkomiti na maũndũ ma ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ rathima maroho ma andũ aku othe arĩa matigirwo mĩciĩ mwathani ũmarahũre Ngai ithe witũ ona maiguage atĩ nĩ aku na nĩ ũmariũkĩire maũndũ-inĩ mothe twahoya ũguo tũkĩririkana andũ acio arĩa makuĩrĩirwo mwathani ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa kũriũka nao mararia ũhoro wa gũkuĩrwo mwathani mateithie kũmenya atĩ ona acio mamatigĩte marĩ muoyo hamwe na Ngai na mũthenya wa kũguũranĩrio no makonana momĩrĩrie no heana indo iria ibataranĩtie nĩ ũndũ wa mathiko no momĩrĩrie mũno mwathani nĩ twahoya maũndũ maya gatagatĩ-inĩ ka maingĩ tũkwenda kũhoya nĩ ngatho nĩ gũtũrehera ageni acio megũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ marathime makinya macio mwathani witũ magĩcoka kumagara hamwe na maitũ marotwara kĩrathimo gĩikaro kĩrĩa kĩngĩ mangĩthiĩ na ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ na arĩa mwĩtainwo nao na gĩtũranie na inyuĩ ũriũko-inĩ wa Kristo kuma rĩu o nginyagia tene na tene amen. Jesũ Kristo muoyo nĩngĩcoka gwĩtigĩra tondũ njũĩ ma niĩ na niĩ nĩaka ndiũkia haleluya. Tũthi tũkiumbũraga Kristo muoyo ndakuĩte Kristo nĩ mũriũku Ngai aromũrathima aromwĩka wega thengiũ nĩ ndona andũ aingĩ nĩ mathĩkĩte maiguire mũgambo hĩndĩ ya Easter tũkaga na indo itarĩ dull tũkaga na indo theru ironania gũkenga na thengio nĩ ũndũ at least nĩ twagĩrĩirwo gũka na hĩndĩ ya Easter Ngai agatũteithia kũgĩa na nguo itarĩ njirũ na Ngai akĩmũrathime akĩmwĩke wega thengio nĩ gũkirĩrĩria twaikara service ya kerĩ nĩ twaikara tondũ nĩ maraibatithio cia ciana makĩria ma 20 koguo mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai Ngai akĩmwe kiumia kĩega arĩa marĩ atongoria tũkĩririkane juma ithatũ tũkorwo twĩ gũkũ nĩgetha tũke tũgĩe na gĩthomo nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ kĩrathimo kĩngĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake.
kĩrathimo